Tiga gutinda ukianaga hinya na mathaa maku na maundu matarakuguna. Concentrate on things that will work for you. Ona ugitinda ugikirira maana ni maundu mataragutethia. Neta gutura uitagiriria mumera mukuo mai. Ino ti mierio yakwa, ende ni mierio ya mutheke ngei waturia kana Bishop Ben. Na before ngumenyithia uria kurathii na mbere ri, na gitumi giake kwaria mierio iyo ri, na amierekeirie kuri uri, ndakuhoya na gitiyo witikire gusubscribe, share, na ndukariganirwo kuhihinyaga kengere. Thutha wa ndeto kũhithũrio nĩ ũrĩa warĩ matron wa kanitha wa JCM Demaris Wanjiru wa Mũrĩithi, harĩa audio igĩrĩ cierekereirio gũkũ ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria, nĩ mũtumia ũmwe ũkoragwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa USA ũĩkaine ta Wairimũ Kimani, na ũrĩa nĩ chairlady wa Goat Wives, harĩa Ndama aiguĩkire akiuga atĩ nĩ ma nĩ makoragwo na thiriti ya kĩwendo na mũtheke Ngei wa tũria. Na atĩ mũthenya wa kwamũrwo gũtuĩka bishofu mũnene wa kanitha wa JCM araire kwa Ndama handũ ha kwa mũtumia wake ti njoĩkie Ngei. Ngurutano hamwe na njũkanĩrĩro ya mĩario gatagatĩ ka erĩ acio nĩ ĩkoretwo ĩkĩnyita thing'a gũkũ ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria, kuona atĩ mahunjio maingĩ marĩa makoragwo maharĩrĩirio nĩ mũtheke Ngei makoragwo me based na thimu ya thũ ciake. Ningĩ, gĩcanjama kĩnene mũno nĩ gĩakorirwo gĩkĩyumĩria thutha wa mũteithia ti Karangũ wa Mũraya kũnyita mbaru na kũhĩmbĩria Ndama wa Mobile Spares hĩndĩ ĩrĩa mahĩtanirie na Kĩngĩi. Ũhoro ũcio nĩ warehire warĩ mwarĩ mũno nginya harĩa Karangũ na Kĩngĩi matakoretwo makĩonana maitho kwa maitho, ona thengia wao gũkorwo marĩ arata wa hakuhĩ mũno. Ũngĩririkana, igongona-inĩ rĩrĩa rĩarĩ kũrĩa mwena wa Naikuru rĩa kũhingũra nduka njerũ ya Gibson Murage, erĩ acio nĩ monekanire kũremwo kũhitha ũthũ wao mbere ya mũingĩ, kuona atĩ rĩrĩa ihinda rĩakinyire rĩa Bishop Ben gũtongoria igongona, Karangũ wa Mũraya nĩ onekire akĩhũra thimũ Bishop Ben akĩaria na gũcoka kwehera hakuhĩ nake. Ningĩ, Kĩngĩi nĩ acokire akĩaria cia Ndama mbere ya mũingĩ na akiuga atĩ Ndama nĩ kairĩtu kega, tiga kahenagio nĩ arĩa marigicĩirie Kĩngĩi na arĩa metuaga arata ake atĩ Kĩngĩi nĩ agathũire. Agĩcoka akĩra Ndama atĩ ndagatige gwĩka wega na ndagatige gũthiĩ kanitha ona okorwo ndegũcoka JCM, athiĩ na mbere na wĩra wa Compassion. Rĩu thutha wa mbara nditũ kwĩyumĩria gatagatĩ ga Karangũ wa Mũraya na mũrũ wa nyina ũĩkaine ta Karũga wa Mũraya, na ndeto cia mũhuhu cikĩyumĩria atĩ Karũga nĩ kũrĩhwo arĩhĩtwo nĩ andũ moĩkaine nĩguo gũthũkĩria mũrũ wa nyina rĩtwa, Ndama nĩ areyumĩririe ategwĩtigĩra na kuuga atĩ nĩ ekũrũgama na Karangũ no matter what, nĩ amu Karangũ nowe mũrata ũrĩa ũrarũgamire nake na ũrĩa ũtanagũra guoya, ona thengia wa aingĩ kwenderio guoya nĩ mũndũ wĩ gatũ na ũrĩa Ndama atanatanja. Na thutha wa Ndama kũrũgama na mũrũgamo wake na Karangũ rĩ, ũhoro ũcio nĩ ũrehete warĩ mwarĩ mũno nginya harĩa mũtheke Ngei wa tũria kana Bishop Ben arekereirie ndũmĩrĩri na kuuga atĩ never waste your energy on what does not work for you. Concentrate on things that will work for you. Paying attention on what does not work for you is like pouring water on a dead plant. Always put your priorities right. Misplaced priorities can waste you. Better do retro with an impact than do much without an impact. On your to-do list, don't do what you cannot manage. Remain kind and compassionate. Na ashoka edere ya nakugate, Psalms 118 verses 13 it says, you pushed me violently that I might fall. But the Lord helped me. The Lord is my strength and my song, and he has become my salvation. The voice of rejoicing and salvation is in the tent of the righteous. The right hand of the Lord does valiantly. The right hand of the Lord is exalted. The right hand of the Lord does valiantly. I shall not die, but live and declare the work of the Lord. The Lord has chastened me severely, but he has not given me over to death. Good morning.
na gucoka kurumanereria na mbiceno iria manyitanite na mutumia wake ti Joy Kengei. Arumereria yao ni marutete mihwa yao na kuga ati mimi huo na huyu bishop into blanket. Sijataja bishop wa chachi yenu. Kahothika kuhura arata ake matika mukinyire. Huwa anaona yeye ni kama Mungu. Hakuna mtu anastahili kumpita. I wonder, Catholic bishop does undergo 30 years to be ordained. Hii ya less than 1 year since afukuzwe, hailetangi shangwe. Karago, dokana inamerere modu. Modo tigai, we mushagora kore aige, rutawera brathama. Onake akamushokere na kumwerate. Kotage hejo ni makuwa be omenye ulea okuma Saudia. Uinoke otigane na bishofu, todoti wabale shianyu, na haroshita kwegeshe itoga otigane na shio. Onake amwerate, siongei lakini... Modo ohe fuda yake haria ekweda, ala. Onake augate, my bishop once told me, maadui wako watakusukuma kabisa hadi uache kufanya venyewe hufanya ndo wao wafanye. Be strong, uko karibu kutoboa. Onake augate, niede yora giashuria nyige mono, dona haro idi agekoyo maru waganishia wana. Celebs agekoyo, no kinyamagie na maskandos, then makaru waoenyewe na no agekoyo. Kaeto arogiruwa no, it's high time we come together and reason. Onake ahiga derethi onakugate. True. Na ado matige weiru mono, gekoyo onataro matirako mama kialia shiene, na gokena liria kwene kurahia. No watoro gire maa, ae kire emoji shia korira.